Thutha wa gũthomithio ũrĩa marĩrũmbũyagia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ mathukuru-inĩ merĩ matiganĩte, rĩu andũ aya ethĩ nĩ matũmĩtwo makarute wĩra. Moja kwa moja. Akĩarĩria igongona-inĩ rĩa kũmahumba thũmbĩ, Gavana Kĩraitũ Mũrũngĩ nĩ arĩtie mahũthĩre ũgĩ ũrĩa mararutirwo thukuru-inĩ kũmenyithia andũ ũrĩa mangĩgirĩrĩria mĩrimũ. We are going to have a very effective community health program for promotional and preventive health care for Meru County. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Eunice Kobia oigĩte atĩ mũtaratara ũyũ wa gũthomithia andũ ethĩ nĩ ũgũteithia mũno kuona atĩ wodi ciothe ciĩna andũ mathomithĩtio nĩgetha mahote gũthiĩ nyũmba kwa nyũmba magĩthomithia andũ. Everyone is at least represented by 8 youth. So we expect to see a lot of change. Arutwo aya matanyĩtwo kwambĩrĩria wĩra wao wa gũthiũrũrũka mĩciĩ-inĩ ya andũ o rĩo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Wakishikilia vifaa vya kazi.